Mathaa manini mbere ya githurano kinene gutafanio, atongoria dini o ũndũ ũmwe na ikundi cia athuri mwena wa Gĩthii nĩ matabanĩtie mahoya makĩũria a Kenya gũthingata thayũ hĩndĩ na thutha wa githurano kũrĩka. Moriti ya Kenya kwamũkĩra maumĩrĩra ma githurano hatarĩ gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mũrũgamo wa mũtongoria ũrĩa o mũndũ angĩrendire ahote. Si wakati wa kuona mwingine ni adui wakaanza kumfukuza wala kumkemea wala kusema kwamba alikuwa chama tofauti na wewe au alisapoti mtu tofauti. Ona kwamba ndugu alifanya kazi yake kwa muda alikuwa nao na nafasi alikuwa nayo kwa kutangaza amani, mwachie hiyo. Sisi sote ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa tutasema sisi ni wa fulani, sisi ni wa kabila fulani, iende kawa tutapoteza tumaini letu. Pasipo amani, hata vile tumesimama hivi hapa, haitakuwepo. Hatutakuwa mahali hapa. Duka zetu, biashara zetu, haitawezekana. Mashamba yetu. Na kwa kaunti ya Kiambu, aikari nĩ maheanĩte mũgambo wao wĩgiĩ bata wa gũthingata thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Arĩa marenda gũthurwo kana arĩa matũrĩte mathurĩtwo matige gũpanic tondũ raia nĩ wega thura mũndũ ũrĩa kwenda na matige coincide. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya thĩinĩ wa Kiambu ng'ima, na ndaria ũhoro wa Kiambu ng'ima, ndĩraria ũhoro wa kuma Gatũndũ kũrĩa Gĩthobokoni, tũikũrũkĩte nginya gũkũ Ndeia na nginya gũkũ gũgwĩtwo Nachu, turera andũ makorwo mena thayũ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega toguo tuonetio nĩ mũnene wa bũrũri kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Niĩ ndĩrahoya tu brothers and sisters tuige thayũ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa thĩ ta thayũ, na thĩinĩ wa thayũ ũrehagwo nĩ Ngai, na twĩna Ngai gũtirĩ kĩndũ tũtangĩhota kuona. Mwena wa Eldoret, atongoria dini marokire kuhoya na kuhunjia thayũ kũrĩ aikari. Hivyo ni wazo letu na ombi letu kama kanisa kwamba tutafanya kazi kila mmoja kujibidisha, karibia jirani yako upande huu na upande ule, iwe ni wa chama gani ama chama kile, tufanye kazi pamoja, tupige kura kesho na tueneze ujumbe wa amani. Mahoya ta maya ma thayũ nĩ matabanĩtio icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ gĩthurano kĩerekeire gũtuithania ahotani na arĩa makũhotwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.